Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũingĩ kaunti ya Nyandarua makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya kinyagia taũni-inĩ ya Nyahururu na kũhũthĩra mbeca nyingĩ magĩetha motungata ma mĩgũnda, thĩna ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũkinya mũthia. Minista wa mĩgũnda RC Wahome augĩte wabici icio nĩ imwe ya gatagatĩ ka wabici iria nene gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ĩrĩ na ũhoti wa gũtungatĩra andũ makĩria ma 200,000. Kuona nĩ mwĩkĩte maandamano magwetia ofisi ya migunda. Nilipokuja hapa mwaka jana around August, nilipeana amri hawa watu wangu wa ofisi wamalize maneno ya kujenga registry by October, mwezi wa 10 last year. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we will do it in October. Lakini nikafanyiwa hesabu, nikaambiwa hata unasema Oktoba waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Nikaenda nikatafuta pesa, ndio siku ya leo ifiki. Tumekuja ili tupeane titles 2700 za colonial villages ambazo zimekwama kwa muda sana. Na nataka nishukuru kwa sababu leo tumeweza kutimiza ile ahadi ambayo tulipeana kama serikali, kwa tutahakikisha kuwa tutalete services karibu na wananchi. Na makĩhingũra wabici icio andũ makĩria ma 2,700 nĩ makorirwo makĩheo title deeds na makĩria andũ arĩa matũraga icagi-inĩ cia Mũthũngũ. Gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha augĩte wabici icio nĩ igũteithĩrĩria kũhũrana na aici a mĩgũnda, agĩcakaya wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ mwena wa Kaimbaga hamwe na Kware ya Mahiga taũni-inĩ ya Orokarau. Hawa watu mnaona wamekaa hapa waziri, wawe wamevaa rangi gani, iwe ni ya yellow ama ni green ama ni gani, hawa watu wamekaa hapa waziri, wazazi wao walikuwa wamefinywa na wakoroni, na ndio wakati wakoroni walienda wakabaki katika vijiji ya ukoroni. Na mimi nitampatia survey, nitampatia planners, yeye ateremshe tu kidogo hapo, kwa sababu si lazima ape watu ranch, si lazima aandike watu. Wakati wa kufanya kazi hiyo ni kazi inawezekana tukifanya kazi kama watu wamoja. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gitau akĩgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari kuohora mũingĩ thabarĩ ndaya na ngarama ya gũthiĩ taũni ya Nyahururu. Mũgambo ũrĩa noguo wa aikari a kaunti ĩno makiuga nĩ marakoretwo na ihinda iritũ kwamũkĩra motungata taũni-inĩ ya Nyahururu, kuona wabici-inĩ icio maratũraga mabangaga raini nene, kuona ona andũ a kaunti ya Samburu no kuo marokaga. Na maneja wake tukigonga milango, na hata tuligonga mlango wa waziri Alice Muthoni. Huyu ndiye anajua yale maneno Kiaraho alikuwa nayo, dreams za Kiaraho, maneno ya shida ya title deeds. Mbere igongona rĩu kũhanĩka kuma na njikaikanio gatagatĩ ka arũmĩrĩri a gavana Kĩarie Badilisha na mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gitau. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.